bas kahinda-inĩ gaka reke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa mũthĩ ũrĩa ndoiga nĩ ndĩĩkĩte mũno nĩ mam gũkorwo okĩte nĩgetha twaranĩrie na nĩ ngatho mũno nĩ ndakena nĩ gũkuona ũhoro wa matukũ mam. Matukũ nĩ mega ona nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona nawe ũkoragwo ũrĩa smart o ũguo. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ndakena mũno nĩ gũkuona na no ndĩgĩkuonaga maingĩ. Asante. Na nĩ ũkĩũĩ na kũrĩa ũkiumĩte na kũrĩa gwitũ na nĩ kwega mũno na njĩrĩtwo ngũgeithie mũno mũno nĩ andũ aingĩ arĩa maramenyire nĩ ngũka. Nĩ ndageithĩka mũno. Rĩu niĩ wa mbere ndigĩtagwo Mary Njoki Mbugua, njigua andũ makĩnjĩta mũtumia ngatha na ndĩkĩrũa Naikuru County. Njikaraga Naikuru County na njikaraga gũkũ Nairobi, ũguo nĩ ndĩgĩthiaga up and down. Rĩu na ndikĩrĩ na ũru. Na ndageithia andũ a Naikuru mũno na andũ arĩa angĩ othe tũkoretwo tũkĩruta wĩra nao, ona arĩa ndĩgĩkoragwo ngĩmona kũrĩa njera ona inyuĩ no ndamũgeithia tondũ no meroragĩra kameme ona marĩ ohe tondũ makĩrĩ na ma-TV kũu. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndageithia andũ othe ona arĩa me mũrĩmo, ciana cia Mbugua iria i mũrĩmo na andũ angĩ aingĩ arĩa maranjĩrire nĩ megũtwĩrorera ũmũthĩ kuma kũrĩa mũrĩmo. Rĩu nĩ ndamageithia. Karibu sana. Mamũtũire kũ? Rĩu nĩ ngũmenyaga kĩũria kĩu no mwaka ũnjũrie. Kĩu no ngũmenyaga atĩ nĩ ũkũnjũria andũ irĩkũ. Rĩu niĩ nĩ ũkĩũĩ ngoretwo ndĩ women rep Nakuru County na nĩ ngũcokia andũ a Naikuru ngatho mũno arĩa mwagĩthurire na mũkĩhe kura nyingĩ. Nĩ ndahetwo kura 400,000. Ona ndũngĩmenya nũ wagũthurire na nũ ũtagũthurire. Rĩu niĩ ndakiuma kũu nĩ ngoretwo ngĩkĩruta wĩra kanitha-inĩ. Makanitha-inĩ tondũ nĩ ũkĩĩ raini yakwa ĩkĩrĩ o hau. Na rĩu ningĩ na gwĩtara andũ na masemina. Na nĩ ngoretwo ngĩgĩthiĩ kũrĩa njera. Kuma last year rĩu nĩ hĩndĩ ndathiĩ njera 34. Na nĩ ngoretwo ngĩkĩmona andũ acio. Na inyuĩ mũthikĩrĩirie nĩ njũĩ mwanathoma ibuku rĩa Ngai harĩa Mathayo 25, harĩa 32 kana 42 hau ũguo. Rĩu Jesũ oigire atĩrĩ ndarĩ korokoro na mũtiokire kũnyona. Rĩu andũ acio nĩ ndĩkĩmonaga na itũthiaga tũrĩ aingĩ na tũkamatwarĩra indo na tũkamahe ũhoro na tũkamera momĩrĩrie na kwanja aingĩ marekebishaga magatuĩka andũ bata mũno. Na amwe nĩ marakiuma magatũkora. Na nĩ wega ndĩkĩre andũ inyuĩ mũthikĩrĩirie atĩ andũ acio muonaga marĩ njera, andũ acio nĩ aitũ. Moimaga kũrĩ ithuĩ makohwo. Rĩu ningĩ mohoro rĩ magacoka kũrĩa tũrĩ. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio ti akũnene, andũ acio nĩ aitũ. Na wona mũndũ ohoro oka mũciĩ tiga gũtinda ũkĩmũria atĩrĩ ũrarĩ kũ, nĩ ũrohetwo, nĩ woraganire, tigana nake reke athiĩ na mbere na mawĩra marĩa araruta na tũmende nĩgetha onao tũikaranie nao. Rĩu onao no maheaga ngeithi njogu makanjĩra atĩ na kũrĩa wagĩthiĩ rĩ ũgakĩgeithania. Nĩwe no ndĩgĩkũria atĩ ciabungwa nĩ woyaga ngeithi. Makĩnjĩra atĩ kĩgeithanie na ndĩgĩkoretwo rĩu na mawĩra ma mũthemba ũcio. Na nĩ ngoretwo kũrĩa mũrĩmo kahinda. Kwĩna mũcemanio tũrabanga kũrĩa mũrĩmo wa atumia a kanitha. Amwe metagwo Women's Guild na angĩ matarĩ a Guild October. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩrĩkia nĩ ngũcoka ningĩ ndĩgĩcoke kũu na ndaikarire mĩeri 6 na no ndĩraheirwo ngeithi na kũrĩa andũ aingĩ mũno makuonaga me kũrĩa Diaspora. Rĩu magĩkĩnjĩra atĩ wathiĩ rĩ ũgeithie Mr. Njogu mũno. Na nĩ mendete taratibu cia kũrĩa twarithagia ũhoro. Na Ngai atũkinyanĩria mũtanathiĩ nĩ mũgoka mwĩna atumia maigana ũna mũtũtarĩrie mwathi gwĩka atĩa nĩgetha tũmũtũme ngeithi. Nĩguo. Na rĩu tondũ tũrĩ o erĩ haha a kaunti, he mũthuri wa kaunti itũ tigire Mzee Moi no wagwitũ kũrĩa kaunti. Nĩguo. Kabaraka. Ũcio nĩ ũhoro wa ma na rĩu rĩ ona rĩu no ngwenda gũkinyĩrĩria kwĩra family yao pole sana. Na mũthuri ũcio nĩ wa gwitũ. Daniel Toroitich Arap Moi tondũ nĩguo tũkĩmwĩtaga. Na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. We gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ mwena ũyũ na mwena ũcio ũngĩ. No mawega rĩ make nĩmo maingĩ. Nĩwe Mr. Njogu anga ndiĩ ndakwĩra kwĩ hĩndĩ o rĩrĩ wathani-inĩ rĩ niĩ itarĩ ndatuĩka women rep nĩ atũmanĩte gwitũ Moro agatũma mũndũ wĩtagwo Maceke, etagwo Karanja wa Maceke, nĩ wa kũu gwitũ akĩrutaga wĩra wa CID. Rĩu anatũmwo gwitũ akerwo atĩ Arabi tondũ nĩ akuire rĩ nĩ ũkũmenya Arabi ũrĩa wa kũrĩa gwitũ. Arabi. Thiĩ ũrie Mrs. Mbugua atĩrĩrĩ kana no wende gũtuĩka nominated MP. Tene mũno hĩndĩ ĩyo Moi aragĩathana. Rĩu niĩ nani hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrakĩruta wĩra wa kanitha. Rĩu ngĩkĩra mũndũ gwĩtwo Karanja atĩrĩ thiĩ ũmwĩre atĩrĩ ndingĩhota na ndingĩenda tondũ rĩkĩrĩ na wĩra ũngĩ ndĩraruta. Ũguo korwo nĩ kwenda ndendaga ingĩatuĩkĩte MP
tene miaka mingi thiru ukiona nani no njuge kaundu kamwe kega ka moyo nani akinjikiire na maundu mangi maingi na ni turakiuga pole no horo ucio wa gikuo giake ni wamenya ni ucokaniriirie andu wega muno na ni turamwira inyua atongoria na aria angi riu cokanirirai tondu gikuo ni mukioyo atiri keigananagia andu othe riu giagwiuka ni tugathoma tukeruta tugateithika rekei riu tunyitane uguo na tutige riri tutige siasa imwe itari no aigua uria twiraga ati siasa mbaya maisha mabaya maisha mabaya riu ni tugikeneirie uhoro ucio na wira ucio arutite kahinda kau na agaturutira kuria gwitu Rift Valley na bururi wothe iyo na Africa yothe ni wira mwega wagweta utongoria na nikio gitukira ndirakirire ndirarora mheshimiwa ngiagweta chugo itarari njega TV ni ndona aca ningi ndiracoka ndirathikiriria bara ngucanio no ningi ugacoka gacamania na mutongoria mwega mutongoria urutire wira ndo riu ndenda nigetha ututaririe uhoro wigie utongoria nigetha aria turathikiriria tukwiroreire muthenya wa umuthi tukorwo tukimenya uria tugutwarithia family citu ciana citu uria tuguciaririria nigetha tukorwo na Kenya njega igukorwo na atongoria na utongoria wambagiriria muci niguo ndirerirwo ni uhoro wa ma wambagiriria atia muci riu ni ri angoro gwi topic unjitire njega Mr. Njogu niyo utongoria kuma muci na niyo inyue muthikiriirie ni atiriri mutongoria ri athuragwo ni Ngai kwanja thiini wa ibuku ria Ngai tondu tutikeherera kwaria ndeto icio ibuku ria Ngai ri mungithoma haria ibuku ria ritagwo Jeremia 1:5 harerwo atiriri mwathani akoiga atiriri ndakui ona utari muciare ati wi ndari niguo ndakui uguo mutongoria rira tuona atongoria ti haha turamona mundu akoragwo athuritwo kuma o kuria na kuria mbere ona we mwene atoi na guthurwo ri ni toria mundu athuraga mboco ina mbembe ugacitigithukania iria njuru na iria njega ni undu ucio mutongoria ni guthurwo athuragwo ni Ngai na agakwena skills cia leadership no skills icio ri ni ciendaga guthomithio nikio andu mathia training magagithomithio o toria riu mundu ahika ri ni eragwo ati niguo no ahika no muhikire endagwo agaikara 1 2 3 tondu ungiaga kumuthomithia ona honoku na inyue muthikiririe ona ungihonoka ni ukwenda riri uthomithia atiriri muhonoku ri ni endagwo agaikara no ni undu ucio mundu ona ngo aciarirwo mutongoria no muhaka thomithio ni utongoria umaga mucii na ni muwe mucii ni ku factory ni ku ciana ithomithagirio cia kuria mucii tondu mwana aciarwo ri ni muwe kwina ruga twitaga ruga ya mama mother tongue ukiri ku mucii ri warikia guciarwo ri na wigwa no aciarirwo mutongoria ukiri kuria mucii ri ugakirutwo riri kwaragio guthiagwo mitugo nino maundu mothe ukamba kurutwo ucio wa ukinya kwi mwarimu wambiriire kuria mucii ku ni kuo factory iri na giko ni oigaga atiriri ati cia mucii ti somo athungu nao magitwira ati east or west home is the best ni undu cio mutongoria ngia guthomithirio o kuria mucii nerwo ni mami wao atiriri karamu gako urarutire kuna ti ni ndiragurire nguo eno ndirakuona nayo ri urarutire kuwe ibuku ri ndinagura uguo ndirikanaga ni tani ndikana ingiokire na karamu mucii mami anjoragia ati karamu gaka waruta ku tari mwenge mwira ati ni gukona ndona ndakona handu bara akija cokio hau hau ukoneire na ngicokia ninginya umuthi Mr. Njogu reke ngwire ndingioya kindu kia mundu ndarutirwo ndi mwana ni undu ucio tongoria umaga mucii na aciari munjigue tari ungiona maundu mamwe marekwo ni andu na mundu uraria kiundu uguo agatuhuka uguo ni kuonania ekuria mucii gwi kindu kiahitanire he handu atathomithirio he handu atarutirwo na mutiri urungagwo riria wi mwithi ni undu ucio mwana angirega kwirwo ati utiaragio uguo ucio ni ithe wang'ania ti akumwita ritwa tari no one twana riu no tari we kana uguo gagwitage Njogu ati ni ate Njogu ithu na gati na ndavu tondu nikagirwo ni gugwita ati wi mwega Mr. So and so kana wi mwega ithe wang'ania na kuria mucii ni ku andu marutagirwo mitugo mearirie maundu mothe moimaga mucii nikio kwiragwo wega umaga na mucii ona muona mundu akiia
ona muona mundu akihenania tatuiria na kuria oimire tondu ndeto ciothe ciumaga mucii no horo ria munene atiriri Mr. Njogu mundu arigagia uria ambiriirie ni undu cio mwana ungimuthomithia mwana umurute mitugo na mithiire na kuhe andu aria angi gitio no mu discipline wega kuria mucii na ku discipline mwana ti kuga no kumuhura kwi maundu maingi muno ungira mwana na ateithike ora mbuku ya Ngai iroiga atiriri inyua ciarire tigai kurakaria ciana mumwatare na mumarute na mutugo wa ungai ri mwana ucio angirutwo wega kuria muciiri na akerwo guthiaga kuikaraga kuhana bas na to mwaka ona umwire muno tondu ciana nyingi ri na hakwi ciana ciothe cionaga maundu na maitho maitho ni uhoro munene muno actions uria ciiragwo ati actions speaks louder than words ni undu ucio utongoria wa ma na wa bata umaga mucii tigai gutinda mukiuga ati mundu aya hana athire ati tatuiria oimire ku arutirwo atia haria kiambiriria ri haria atia tondu ndamwira atiri mutongoria ri mbere athuragwo ni Ngai ni Ngai kwenda na ndungimenya athuraga atongoria atia riu icio ciuria anga tukamuria twakinya iguru tumuria ati wathurire ng'ani atia niki wonire kuri uri onaga mutongoria athurwo amwe ni macokaga magathi makehita ngo ni ta kanitha-ini kana haria hangi ona ta ithuĩ parliament to twehitire tugikinywa muma riu ri wathurwo riu no muhaka wimenye wewe mwene na twina atongoria amwe mataremenya Mr. Njogu ndoiga atiriri maundu mothe moimaga mucii na turi o hau mucii ni ati ni turona uhoro wigie mirerere ya ciana turathekaga muthenya ungi riria tureroragira Gideon akiaria na araheana karugano uria athire ngari njeru ya baba akioya githia kiguthithia yothe githira agioka akiingira rumu ya baba wanyitite Bible Biblia baba ni amenyete ni aguthithirie ngari no riu amurora ri ainainirie mutu agitheka ucio ni murerere omwe no na ithuĩ niguo ndiraheanaga example haha ati ungiorogire gikombe gia kauro kia mugeni bariago nginya na magego ni muciari uhoro wigie ku discipline mwana twagirirwo gwika atia riria twi mucii tukimenyaga ati mwana uyu turamuconga na kumutinia wega nigetha atuike mutongoria ni bara teyo twahuragwo tondu ni njuga ni twagirirwo kurihwo ni thirikari ni bara iria twanagerera ya kuhurwo na kumwo irio na kuingatwo nginya nyumba kana ni uhoro wigie uria tureta ciana citu kababa kamam thiini wa mucira tutingitikira akorwo akihutio ni mundu riu kurera ciana ri kurera atongoria turari kurera atongoria ri no muhako na ithu tutuike very good example ithuene ithu aciari tondu ni ithu mararora ona atangi mwira ni arakurora na ni arona na ni aramenya riria urakarite na riria ukenete ndeto icio ciothe ni arona ni undu ucio kurera mwana no muhaka wewe mwene wambe wirore uhana atia nigetha ukira mwana tigo uri we ni utigite ukira mwana ndirenda gukagetha thaa 4 cia utuku ri ona akiaga kurwa koiga ati uyu agiukaga thaa 8 cia utuku riu no ndu ucio no muhaka riri utuike a very good example that is one. Number 2 buku ya Ngai iroiga atiriri tutikae kuiga ruthanjuthi tutikae kuigira mwana ruthanjuthi na ruthanju to rwa kumuhura rwa kanua rwa rurimi na hindi ria ungiuga ni ukuhura mwana ri tondu ona gukimuhura ni no ubati gukimuhu nigetha kaigua ruo akamenya atiriri na kweli ha ni ndakanirio no muhaka mwire ati ni ndira ngukuhura ni undu ndagukanirie rimwe ngigukania ria keri ria gatatu riu gia kana ndigukania riu koma ha ni ngukuhura riri iboko ithatu na we wera mwana ukumuhora iboko ithatu tiga kuhura ithano tondu angimeka ogu ambeia kumuhura agakinya ithatu agacoka akongerera igakinya 10 mwana ucio akamenya uyu ni wa maheni aroigire ni ithatu riu ningi ni 10 ni undu ucio mwana no muhaka mu discipline na njira ciothe kumwariria kumutara kumuikaria thi na ningi ciana ikiri stages Mr. Njogu tondu riri mwana kuma mwaka umwe nginya miaka 7 inyuĩ ni mwe ekirathi-ini gitagwo gia kwionania inyuĩ muragia twana tunini tondu hindi ciothe ageni moka gwaku kana kau no mwaka keonanie oke kageithia ageni muriega
na kamorie nĩ mũkũndeheire thwiti nĩkĩ kĩha mũhuko ndeto ta icio gekĩrathi ge stage ĩyo ya kwĩonania na inyua ciari inyuĩ mũragĩa ciana tiga kũrakara mũndũ ekaga ũguo ageni moka nyũmba rĩ ũkamba ũgakira ta ndagĩka 15 kana gakeyonania gakaina rwĩmbo gakarehe mĩcakwe gakarutana kũnja gakarehe mũbara ũguo thutha wa ndagĩka 13 kana kareaga kanoga gagathiĩ nja basi ũgagĩtigwo na mũgeni waku mũgakĩaria wega kuma mĩaka 7 nginya mĩaka 12 stage ĩyo nĩ njũru mũno ĩtagwo dance stage na ta inyuĩ mwana korwo mũrĩ arutania cukuru ona ndanagĩthomithia wahota gũtiga kana desk ĩrĩa ũgakora ke hau hangĩ watiga harĩa ke hau hangĩ na tũtindaga tũkĩandĩkwo noise makers na kũrĩa mũciĩ rĩ gatindaga kĩũria mami atĩrĩrĩ nduge cai njĩkĩre macani njĩkĩre nguo ciũria nyingĩ na waciari angĩ na arĩa meroho ũtarĩ mwega nĩ kũnoga kwenda gwĩtwo wĩte kwanja twana twĩragwo atĩ twĩte na rĩngĩ ona kana kahota gũgĩta ũtukũ gakwĩra nĩ kararĩo nĩ mũtwe kana nĩ kaiguire ũru na ũkamwĩra koma ndirenda inegene rĩu stage ĩyo mĩaka 7 nginya 12 ũngĩaga kũrora wega Mr. Njogu nĩcio ciana iria twĩtaga chokoro pipa na ciũire gũkũ ona taũni ĩno ya Nairobi tondũ nĩ agire thayũ mũciĩ akĩaga thayũ cukuru atindaga ĩkĩhũrwo nĩ mwarimũ nĩ kũnegena na atĩa rĩu ningĩ rĩ ndarĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria agakora mũciĩ kuma mĩaka 12 nginya mĩaka 21 bas aciari ũthikĩrĩrie hau stage ĩyo nĩyo njũru the worst stage tondũ mwana ũngĩaga kwĩgarũra ũtuĩke mũrata wake hau nĩho ciana ciĩitagĩra nĩho inyuagĩra ndawa nĩho ciũraga mũciĩ mekaga maũndũ moru mũno ũrĩ mũndũ egarũraga ũgatuĩka mũrata tiga ũtuĩka mũciari rĩu ũtuĩke mũrata mwaragie kĩũrata na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩkwĩraga ng'ania aranyandĩkĩire marũa tũrarĩhana ũguo rĩu angĩkinyia mĩaka 21 bas mũndũ ndagĩtuĩka mũndũ mũgima rĩu mũrĩikaraga thĩ mũgakĩaria wega ũngĩaga kũmenya stages icio ũgũthũkia mwana ũkamũnegenia ũmũrumage na kũrĩa aciari reke ngwĩre Mr. Njogu wahota kũigua mũciari akĩruma mwana atĩ ng'ombe atĩ bunda nĩwamenya rĩu roho wa bunda ũkaũrehe gwaku atĩ we kondoo ta kana kamwe kanjĩraga rĩrĩa ndarĩ mwarimũ atĩ mami ananiita kondoo mimi ni kondoo ĩto nĩguo geciragia tondũ ruo gagĩtagwo na kangĩ gekũrumwo nĩ mami wao atĩ ng'ombe na gwĩ twana tũgĩ gakera mami wao atĩ niĩ ndirĩ ng'ombe niĩ ndĩ gacaũ we nĩwe ng'ombe nĩ ũndũ ũcio no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ ũradiscipline mwana na njĩra ĩrĩkũ ũramũruta atĩa rĩu tweka ũguo tũgũthondeka atongoria a bata atongoria ehokeku atongoria matahenanagia atongoria marũgamaga wega atongoria mathikagĩrĩria tondũ rĩu no mũhaka wĩre mwana atĩrĩ nĩndĩrakwarĩria ikarathi nĩgetha twarie na kũrĩa mũciĩ tũgathondeka iria mwĩtaga home council ũgaikara thĩ ũkagĩa na council kũu mũciĩ ũkoragia twana atĩ mũnyonaga ona niĩ hana atĩa niĩ ndĩ mami wanyu mũkĩnyonaga hana atĩa ona wahota kũmanengera tũratathi ũmere atĩ tandĩkai atĩrĩrĩ mũnyonaga hana atĩa na mũndũ ndakandĩke rĩtwa rĩake rĩu ũgagĩcoka ũkoya tũratathi tũu ũgagĩthoma ũkona kamwe koiga we mami wĩ mũrakari mũno we baba wĩkaga ũkamenya ciana ciaku ũrĩa ihana angĩkorwo harĩ mũndũ ũkoragwo na itemi nene harĩ mold na gwaka mũtongoria ũyũ nĩ mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ na wakorwo ũkĩgwetana rĩrĩa ũgũtaragĩria age ĩyo ya 12 nginya 21 a true story ndaririkana mũthuri mũrata wakwa ararorire mũirĩtu wake another day tũikarĩte handũ ararĩra nĩ ũndũ wa drugs na ona mamũtwarĩte nginya rehabilitation mũthuri ararĩra kũrĩra maithori na no rĩu nĩ ara improve biũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri no waririkana ona ithuĩ athuri nĩ tũhĩtagia tondũ tukirera ciana nigetha tucitware out nturacitwara kirabu turacitwara haria gucindana tukinywa joy ndenda waririe athuri itemi riao hari guthondeka mutongoria kuma kwa muci tondu athuri ni ta turahingika hanini ni turamureherera kwanza kweherera ni andu makeherera tondu na athuri aingi ona mationekaga ni wamenya angi mokaga ringi utuku niguo ariukiria ciana kumoragia munani njua ni moe nie ni niu riu twanarĩ ona rĩngĩ tũtiramenya we nĩ we tondu twĩna matorotoro tũkĩũragio nĩ mũthomaga nĩ mũramenya niĩ ndathomire rĩu no mũhaka rĩrĩ angorwo nĩ kiugo man mũndũrũme mũyugaga atĩrĩrĩ you are a manager
we wi muthuri wi manager wa gwaku mucii yugaga atiriri you are available ni wagirwo ni gukoragwo wi kuu mucii ugaikarania na ciana ukamenya kana karia karĩire kana gatananaria kana gatanathoma wega kana kena thina ona tuo tukaiguaga atiriri kwi muthuri kuu kwi mundurume kuu uraria na base na makamenya ni baba riu ningiri ungirora na ndikiugaga nurse you are a nurse wewe ndagitari wa gwaku mucii kwanja wewe muthinjiri wa gwaku mucii na riu maundu maya mothe ni ubatie kumarora we ta muthuri tondu nawe ungieherera weherera utige mutumia haria na niguo mutumia na wira muingi ni wothire kuruga ni we urahura nguo ni ureka atia na ringi na wira arutaga na no arithie mugunda ni arirora ng'ombe ni arirora mburi maurura mamwe ni mekurema na ni mekwenda riri mateithanio riu wewe muthuri undu uria wa bata muno ni kuonaga ati wi kuu mucii waima wira ri nduguikaranie na andu aku kuria mucii kaundu kangi ni takauga gweta Mr. Njogu ukona piu muthuri mwene ciana akoya twana ati ni kumakenia akamatwara kirabu hau anyuage njohi nao makinyuage soda kana cai no ciana icio githi itoirona uri ureka kana ringi wi kuria mucii utume kana ati tandu tatengera ungirire thigara kana gatumwo thigara na tondu katumwo thigara kathi kareheri riu nayo wanyua ri witurungwo tutigagwo turia nyona andu maringaringa uguo ndukinani no ndiragira gakagwithio hau riu kana nawe karaikia ritho uguo wehere hau na kokoe githi ndwakaruta mutugo utakiri mwega riu ni inyua thuri menyai ati piu micii ono yanyu enjo mugaga ati atumia ni wene micii tondu ngithie mucii ukore no mundurume wikuo Mr. Njogu arume othe ndimenyaga na inyu mwarutire ku horo uyu tondu ungithie mucii ukore no mundurume wikuo mutumia ndari kuo arume othe moiga ati guku gutire mundu no nie ndikuo no wamenya moiga atumia ni wandu no ningiona ngo ni wandu ri ona inyui muri ene micii rora mwana ucio ikara kuu mucii ningi nduruona kindu kiega ngwire Mr. Njogu ta mutumia ake ona muthuri wake kuu akimuona kuu mucii akamurugira akamutwarira irio akaria akaigua akiariria ciana uhoro ucio uteithagia mutumia muno na kagia na hinya no ni ungituika ni gugithie nduroneka na riria uriuka ringi no haro ciana cia kuona ithia arungurwo riri ingi igathie na kunyunjuri tondu ni iretigira riu no muhaka urehe andu aku hakui na mucii ucio ni waku no ngiura kurira gwati mucii wa Mr. So and so ni worire na wagira ningi basi ukaheo gitio o we mwene itemi ria kanitha kuria mutongoria uyu riu nakuo kanitha-ini inyue mukiri a kanitha twina atungatiri twina athuri a kanitha twina atumia atongoria yuthi iri okuo inyue na inyue kanitha-ini ri ciana ni cioka ni ciakibatithio ni ciatwarwo haria church school ni ciathi uguo brigade na youth na k ona inyue andu a kanitha tigai guteaniria ciana nie ningenagira muno he kanitha wa Catholic kanitha wa Catholic na ni njugaga uguo maingi ona radio-ini ati mambagiriria twana turio tunini ri twi haria tugatwarwo tutumiki haria uguo tukarorwo na ni turaheo wira haria muvee hau na tuo turi ona wira haria na ndui no turerorera twana tu tugacoka tukoima hau tugatwarwo primary ya Catholic tugacoka tugatwarwo secondary o ya Catholic hindi o kana ni kararorwo kuma kianjo kana gaka kahana ate kagithio uguo igakinya university ri karorirwo wega gakiono gaka no gatuike brother gaka no gatuike father gaka kairitu ri no gatuike sister riu na riria makaheo mawira ma kuruta atongoria cio marutaga wira mwega muno ndoiga uguo na ngimenyaga ati ona makanitha mangi ona onyu no mugeragia iyo no kanitha imwe ndagweta to ni nyonete tundu tuwe no na inyue thiini wa makanitha kai atiriri ciana icio ona cioka church school na ciathie brigade na ciathie youth marumirire ina kuria marathi guthoma nigetha mumenye atiri mwana uyu areka atia na kuu tutige gukiro oguo tugeterera mwana uriria gathie arikie university athia heo wira arikia kuheo wira athie uguo tuigue ni aritaire riria arita niguo ningi turamuoya tukamuoya tukoiga atiri ni tumutue ri mutongoria
kana tumutue riri mwene gite wa development na mutiramenya mundu uyu atuire ku ni wega kurumirira mwana uyu kuma haria kianjo nginya na kuria aragithi guthoma inyue andu a kanitha na gwitaga ciana icio na ta hindi ya holidays kumeta kumatara kumaikaria thi kumera gutithiaga uguo tondu ni muwe gikuyoigaga atiriri ati ukuru uriaga withi na uria mundu ekaga imwithi niguo akarigiriria mukuru na kirio handaga wi mwithi nikio karia mahinda maria ugagikura ni andu a kanitha na gutwarithia ikinya tondu ndenda tuthie uguo turirikiria nginya bururi haria na tumureke uria riu bururi wikarite uhoro-ini uguo utongoria nikio ndirathi systematically na riu ni ndauma kanitha-ini ndi riu itura ndi society-ini yothe tene ni nguririkana to nginya mami angionire gikondu nigetha ngorwo ngihurwo ona jirani ni moyaga murigo ucio ithe wa makumi ni akoraga ngitubira haria andu maratahira mai iyo ni bara ona ndegweterera guka kunjuka na mami anyita ndeto yo kana baba iyo bara no irirwo ringi hwaini aya nayo society twagirirwo atia gukorwo ati ni turanacha mutongoria uyu ambatire riu undu umwe twateire wa bata ni ucio wa gweta Mr. Njogu tondu pi uhoro wa mani ungi akorire mwana akihia gika kaundu katari kega ono woe karuthanju umuguthe iyo muhure nako no mwire inuka umuthi uyu aciari amwe na ndiramenya kuria aciari amwe imite mwana waku ngigwa ati ni araguthirwo ni mundu kana ni arakunyirwo akoretwo agika kaundu koru riu ni rugano ono kuona mundu oete banga arathi gwake akamuria ati mwana wako ari uramukunyaga na nduramenya arakunyagwo nundu agitumi kiriku kaundu kau ni twambire riri tukihana ta twehere na ni uru muno tondu mwana gikuyiga ati mwana ti wa mukomwe eni witu ithuothe ni undu ucio ungiona mwana akihitia ti wega gukira ugi atiri ni agike uguo ndi ndohoro ni ndona uria ni mbembe ciene araia mugunda ni ndona ucio ni mundu araikiria ihiga ni ndona ni aruma muthuri kana mutumia ukehania to tanaigua ni urahitia tondu mwana ni witu ithuothe na no mwaka tumarere matuike atongoriega na andu mena mutugo ini wonaga nginya na ciana ingi ata gucemania na muthuri njira-ini ka mutumia ndangimweherera njira no horo ucio ni ubatie kurutanwo inyui no ukaruta mwana ukamwira atiri ucio ni baba wanyu ona ngotu wo guciarite ni baba wanyu ucio ni mami wanyu mweherere njira nigetha hituke ningi watu akumugeithia ri mugeithie wega na gitio wi mwega ithe wangania wi mwega nyina wangania aiko ni kuria Nyeri ri ndukimwire wake awa wake amaitu ngeithi icio igitio muno na ningi ukakimuruta uria agirirwo ni gwikaga ona ngoro ni watonya ringi bathi-ini kana matatu-ini na wikana na ni wikarite thi ha ni hoka mutumia mukuru kana ni muthuri mukuru riu ni batie gukira nigetha ucio mukuru ri aikarire giti kiu ni gitio na gitio ni kiri bata muno no horo ucio ni ukenagia Ngai no gatuma riri ona ciana citu irathimo igithio na tutirathoma thiini wa ibuku ria Ngai ati te athoguo na nyukwa nigetha matuku maingihe ucio ni undu umwe uri ongi matuku makingihaga ati undu uria wothe urikaga ni urigacagira aigua hau ni habata muno Mr. Njogu ati undu uria wothe urikaga ni urigacagira na ni ndenda munjigue aciari na inyue ona inyue ciana ati undu uria wothe urikaga watea mami wanyu no te baba wanyu tondu kwiririe ciana ingi ona itura-ini wahota kwariria mwana arorete ona kuu ona ndungiuga ni arakuigua kana ni arakuona arorete ona kuu ararigwa ati ni ati aranjira kunyarara muciari na riria wanyarara muciari matuku maku makanyiha uri ongi undu wothe urikaga gutiri undu ukagacira na ni ciugo cia Ngai iroigwo uguo ni undu ucio itura-ini ri mutikireke turore ciana citu na ni kwanja na njokete kuona na ciana imwe itumagwo tuku ukona ni mungi ni muciari aratuma muiritu wake ta thaa 2 cia utuku ati thi haria nduka-ini ukagure cukari ukarigwa ati kuma rucini nginya riu egwikaga ate na ni muramenya maundu maria marathi na mbere matuku maya ukona ni kairitu gacemanagia na konjera-ini gatengerete ati koima kugura cukari ona tikuba mukinyue nduvia tondu mutingike githukio ni gukinyua nduvia kana ringi ukona ni kahii gatumirwo ati kagire iria utuku na mami wao atinda kuma rucini nginya hwaini ona inyu ni murahitia ciari tondu mweka uguo
mũrathomithia ciana icio maũndũ rĩngĩ ahota gũcemanio nake tondu na andũ nĩ maganire ũkaigua kamwana nĩ kanyitwo na hinya kairĩtu kanyitirwo na hinya kana nĩ korire nĩ koragirwo rĩu mĩtugo ya mũthemba ũcio itũũra-inĩ rĩ rekei tũikare na njĩra njega na tũtĩane na rĩ itũũra mũthikĩrĩrie rĩtienjagwo iruku nĩ muoyo ũguo itũũra rĩtienjagwo irima iriku kwanja ta inyuĩ mwenjanagĩra marima itũũra-inĩ ĩkaga atĩrĩrĩ ũkenjaga ũgĩthimaga tondũ we nowe ũkagwa irima rĩrĩkũ rĩu mũndũ enjaga karima kanini angorwo nĩ ũkwenja na wenjenja hanini ũkarika thĩinĩ ũkona wakinyaha nĩ tondũ nĩ ũgakĩgwa irima rĩu no hatirĩ bata wa kwenjanĩra marima mũreke tũtĩane na tũtĩe ciana na wona kana gagĩka ũru tĩkĩra gũkarĩria na ũgateithie na ũkarĩrie na njĩra njega na ũcoke wone mũciari wake ũmwĩre na mwana waku ndarathiĩ wega haha na haha tondũ nĩ wamenya ahĩtia na aga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ũcio no ũkorwo nĩwe ũgatuĩka cibũ mũthenya ũmwe no ũkorwo nĩwe DO witũ nĩwe DC ona hihi no ũkorwo nĩwe president no ũĩ ũhoro wa rũciũ nĩ ũndũ ũcio ciana itũũra-inĩ rekei tũmarore nĩgetha tũrere atongoria a bata atongoria rĩrĩ mena mũtugo mena mĩthiĩre mĩega moĩ kwarĩria andũ maheanaga heshima andũ mena adabu kũrĩa matũũra-inĩ andũ matereciria ũhoro wa kũiya na gũthũkia maũndũ marĩa mangĩ na atĩ mũndũ onwo atĩ ena maũndũ marathiĩ wega ciana onacio nĩ iramenya atĩ kaba tũiye ũrĩa wona ngari ĩkĩhĩtũka maraikara thĩ kũbanga tũngĩka atĩa ngari ĩrĩa rĩrĩ rĩrũgamio rĩ tũthiĩ tũine kĩrĩa side mirror kana tũgũthe ngari ĩyo tũrage gĩcicio rĩu mĩtugo ya mũthemba ũcio tũbatiĩ kũrutana ithuĩ aciari itũũra-inĩ nĩgetha tũtigane nayo na rĩ tũthondeke rĩrĩ society njega nĩ mũramenya ithuĩ aciari nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka andũ aya nĩo tũratigĩra bũrũri ũyũ na nĩo marathana bũrũri ũyũ na nĩo magatongoria bũrũri ũyũ ta njĩrai atĩrĩrĩ tũgatigĩra andũ mahana atĩa bũrũri ũyũ angorwo nĩ tũkwenda bũrũri witũ gaikara wega tũtarĩ ho basi rekei tũrute ciana ici no marute mĩtugo ona irĩtu nĩ marutwo mĩtugo ona anake nĩ marutwo mĩtugo ona irĩtu makerwo mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Ngai inyuĩ na inyuĩ anake aya mũkarutwo ona aciari mũmarute ona ũhoro ũcio ta ũhoro wa kũnyua njohi rĩu nĩ ũrĩa ũgĩtũmakĩtie na ndawa ici cia kũrebia na gũtirĩ kĩndũ ciana citũ itaranyua ũkarigwo atĩ Ngai rĩu twoima thĩ ĩno nĩa maratongoria bũrũri ũyũ nĩ anga kũrĩ ũhoro ũramakia tondũ ũranyona Mr. Njogu ona tondũ ũnjĩtire gũkũ nĩ atĩrĩrĩ twaima bũrũri ũyũ rĩ nĩa maratongoria bũrũri ũyũ ũgakorwo ũhana atĩa bũrũri ũyũ ta rorai anake tene ũngĩaroraga mwanake Njogu arũgamĩte ũguo kĩrũgamo gĩake ũkwenda gũtinda ũkĩmuona tondũ nĩ mũndũ smart ũrũgamĩte ũguo ena ikere arũgame ũguo ũkona mwanake ona angĩtũmwo mbara-inĩ ũyũ nĩ egũthiĩ ta rĩu anake arĩa twĩ nao ũngĩmarora na gũkũ ũguo mahana ũguo wathiĩ angorwo nĩ center kana wathiĩ harĩa wathiĩ itũũra-inĩ ũrona anake maikarĩte kũrĩa ũguo barabara ũguo no kwĩrorera marerorera ngari ikĩhĩtũka ũromera marũgame wone anake acio ũrĩa mahana ona gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ ndũngĩmenya kana nĩ marĩaga kana matirĩaga ta rĩmwe njĩrĩga gũthiĩ na haha hegwĩtwo Mũrang'a anake mekũigua kũu taũni atĩ nĩwe wĩtagwo mũtumia ngatha megũtinda makĩnjĩra mũtumia ngatha tũhe 20 20 10 ũkarigwo atĩrĩ ikũmateithia na kĩmbeca icio na atĩ acio nĩ atongoria andũ aitũ mũtireke tũrore matũũra marĩa tũraikara tondũ atongoria acio mũrona anake acio rĩrĩa tũrĩhinga maitho basi nĩo marũgamĩrĩire bũrũri ũyũ ũgakorwo hana atĩa ona itũũra rĩaku rĩgakorwo rĩhana atĩa wona mwanake agĩka ũru tiga gũkira mwĩre angorwo ndũrahota kũmwĩra ndũgĩthiĩ wĩre mũciari wake nawe mũciari nawe werwo tiga gũthũũka ĩno ndĩraiguire he mũndũ ũngĩ gũthiĩ cukuru atĩ gũkora mwarimũ na rũhiũ arathiĩ kũmũria atĩ werĩ ũkũhũra mwana wakwa nĩkĩ angorwo ndarahota gĩthomo ndũtigane nake nĩ waigua ũkarigwo atĩrĩrĩ mũciari ũyũ nĩ aramenya nĩkĩ areka na nĩwe mwarimũ nĩwe wa gũshape mwana mwarimũ no athũkie mwana angĩenda na no agĩrie mwana angĩenda na rĩu ũrathiĩ kũmũnegenĩria hau mbere ya ciana iria ingĩ na mbere ya aciari ũkuĩte banga ũkaruta banga gwaku mũciĩ ũgathiĩ naguo nginya cukuru rĩu rĩ mũtireke aciari tũcoke raini tondũ nĩ tumĩte raini
na riu toima raini ona cio ciana citu ni cioima raini atongoria meha nikio kuona mutongoria arugama haria ndari undu atangiuga ona ne kuruma mundu araria kiundu karigwa ati uria ni mundu uraria kweli uria ni ona twaikeirie kura ndui kuri wangi ndirakiona onani tondu onani no ndikionaga ukarigwa atiri mundu kweli andu makimuthura ni mamenyaga ni mundu wa muthemba uri tondu mutongoria agirwo ni gukorwo ni mutongoria wikinyite wituite mutongoria na hau ni ho riu orado we ona ni orado arwari ndirenda tugerere tondu gucokio haria riu andu aratiriri tugithura ri ni tukoragwo tumenyete o ni mutongoria riu ndirenda waririe riri ithwe aikia kura tondu wa riri ni gukaga andu aingi na Ngai ni athurite andu kamahe utongoria no ni mari no utongoria mutiganu na njira nyingi na angi mikora yugaga ni atongoria mokaga no ithue aikia kura gwiciria ona ithue ni tukoragwo na gathina gatuthumburaga twakinya ni guthura atongoria wendaga riu twariririe riu andu aya ithue turi aikia kura nigetha tugie na bururi wina atongoria ga itemi ritu riu ri mutongoria hindi ciothe ri ni mundu wina mwito na mundu atongoria reke njuge atongoria ni maita matatu Mr. Njogu kwi mutongoria riri number 1 mutongoria muteithia wa andu ucio ni mutongoria umwe he mutongoria number 2 etagwo atiri mutongorio ni mutongoria no ni gutongorio ekaga atia atongoragio ni andu aria angi number 3 he mutongoria wetagwo mutongoria wa hinya ahuthagira kifua oiga ni nie ai ni no mutongoria ule wa mbere ule njugire ri mutongoria muteithia wa andu oigaga ithui tureka ithui tukwenda gwika na ni etaga andu makaruta wira me hamwe ti riri we mwene ri no ni mundu uteithagia ti guteithio no ni guteithia ateithagia atiriri inyu mugithuranaga ona ni ndo muthurani tondu nani no ndigithuraga andu na ni mundu ndagithuraga andu othe ona ta hindi ria ndagithuragwo ndi women rep ri nderaga andu aria mati mutikamake ona ngondu athurire we ndukamake ona ni tagithurire andu othe na ndathurire mundu umwe riu ni undu ucio mwatua guthurana ri tarorai atiriri niki murathura niki kiu murathura mundu ucio rathura ri no iwe we proud arugamite hau akiuga ati ni nie ngutongoragia nie ni nie riri ujigite hau ndi maitho maku nigetha nguonagire urathura ki tondu ni ubatie kurora mithiire yake mitugo yake ona maundu make ta marore wega umuinamanie wega tiga kurora ciringi mwena umwe ni roragwo bande ino na ikarorwo bande wengi na ndamwira ni kuri mutongoria muteithia wa andu ucio niwe mutongoria na atongoragia mena andu matwaranaga hamwe na mutongoria uyu ti mundu greedy ti mundu atiriri ati mukoroku na ni mundu ona witigirite Ngai na ni wega kugweta haha tondu mundu witigirite Ngai andu aya tinyu aretigira Ngai tondu araruta wira tari Ngai ararutira tari Ngai uramuona hau eta mwathani arugamite hau tari we aratungata na ri mungika uguo ri ni muguteithia no kiria muhitagio rora inyui tondu ni gukiri maundu maingi magithia mbere ringi mundu ni aheirwo bia kana ringi ni arerirwo atia riu ukona mundu ona ndarora mundu ahana atia ndira muthura hi ni undu wa itumina itumi hi cia bia kana cia maundu mangi ni wega kurora atiriri mundu twa muthura ri ni egututeithia na mundu uteguthutukania tondu nduri wona kindu kiuru Mr. Njogu ta mundu mwaugaga atiriri ni mathurire matiathurire ucio ti mutongoria mutongoria ni mundu neutral na arugamaga miena yothe ndari handu arugamite na ndari ukavira ati ni aya kana ni aya tondu andu othe githi tiaku toto ria tari wina ciana na ndi na ciana ciothe itikiri ciako na ndingi makana njuge atiri ni wega gukira aya aca na ni kuri nduona ni kuri aciari angi moiga ati ciana ici itwitwo gwitu itwitwo kwao iria itwitwo kwao ati icio nicio njega ati ndakimainira baba tata mami uguo no mwana wothe ona angitwo muti mwana to mwana riu mutongoria ri ndari muthutukanio mukarora mundu utari na muthutukanio na mundu witigirite Ngai na mundu ungiteithia mutongoria muteithia wa andu
no ti acio angĩ ngwetire mũtongoria mũtongorio oigaga na kweria ngoguo mũkugĩte rĩ nĩ mwandunya rũo na niĩ noguo ngwendaga kuga aca nĩ mũndũ principle na mũndũ ũikagia ritho kabere ona Gĩkũyũ oigaga atĩ mũthomi mũũgĩ rĩ aikagia ritho kabere aikagia ritho kabere na mũndũ wĩ mũsimamo wake ĩni rĩu tũtiagĩũka harĩa ho ũtongoria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na tũkorwo tũkĩũmũrĩka ndĩronire nama mũtumia mũtongoria ũtĩkĩte na athurirwo nĩ andũ 100,000 ethecereera handũ araruma mũtumia ũngĩ nake ũthurĩtwo nĩ 400,000 nginya kũmũruma na ũciari wake ngathi ũgambe ciugo itangĩenda gũkorwo ngĩcokera atongoria arĩa twĩnao kahinda-inĩ gaka mam ũrona bũrũri ũyũ witũ tũkũrora na kuna ũngĩmatara atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkorwo atĩ ona tũikarĩte ũguo ona ũkĩrehwo TV-inĩ andũ magĩkũrora ũguo ũgĩka kĩrĩa harĩ ciana irenda gũkũra na ituĩke atongoria ta rĩu ta rĩu ũngĩona mũndũ akĩruma mũndũ rĩ ona no ũmũiguĩre tha njogu twekaga ũguo rĩrĩa twarĩ twana rĩ niĩ nderetwo mũciĩ wa andũ aingĩ mũciari baba arĩ na ciana nyingĩ twarĩ ciana 29 cia mũciĩ ũmwe nĩ tondũ baba akĩrĩ na atumia maigana ũna na mũndũ nĩ athiaga kwĩ baba akamwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ anumire anjĩta ngui akamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ona ũbatiĩ kũmũiguĩra tha tondũ ona ndoĩ kũrora mũndũ ũcio ti mũũgĩ tondũ we magũrũ maku nĩ merĩ ngui nĩ ya magũrũ mana rĩu agĩgwĩta ngui rĩ ona ndakĩhĩtirie mũno ona ndũmũiguĩre tha rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkũrĩria we ũngĩigua mũndũ akĩrumana wone mũtongoria arũgamĩte handũ akĩruma ũrĩa ũngĩ mwĩkĩre rĩrĩ question mark he kĩndũ kĩhĩtanu tondũ mũndũ ũcio nĩgetha arume ũcio rĩ nĩ kuonania ũguo ararumana nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo kiumaga mũndũ akamenya ũrĩa hana na ũngĩona mũtongoria ũtarĩ gũkirĩrĩria patient kwĩ maciaro tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ma roho makerwo atĩrĩrĩ maciaro ma roho tiga maũndũ ma kĩmwĩrĩ maciaro ma roho mũtongoria rĩ nĩ abatiĩ gũkirĩrĩria atĩ ona ũngĩrumwo nĩ mũndũ rĩ rĩu ona angĩgwĩta kĩ kana kĩ ũtanagĩtuĩka kĩu ningĩ rĩ ũrĩa ũngĩwĩka ciĩko nĩcio ironanagia mũndũ ũyũ nĩ mũtongoria kana ũyũ ti mũtongoria ũngĩona mũndũ akĩrumana nĩ hau ndĩroka maingĩ mũndũ gwĩtwo njogu ona mũhoere anga nĩ ũhoyaga Ngai tondũ mũndũ ũyũ nĩ oimĩte raini rĩu rĩ mũtongoria ũkũrumana akarũgama kwenda kũrũa ũrĩa ũngĩ kũmũcokia na thĩ arenda kuonania atĩ mũndũ ũyũ nĩ wabu rĩ nĩkĩ aramwĩta okĩrĩa arenda kũmwĩta kwanja ona andũ nĩ mũndũ ũcio mamenaga ti ũcio araruma we mwene nĩwe mekuona atĩ mũndũ ũyũ ti mũũgĩ ũcio wĩtagwo wĩ na wĩ nĩ ũrimũ mũndũ ũcio ti mũũgĩ tondũ nĩ ũbatiĩ gũkirĩrĩria nĩ ũbatiĩ kuonania wendo nĩ ũbatiĩ kuonania we mũtongoria wĩna thayũ we mwene na nĩ ũbatiĩ kuonania atĩ ona we mũndũ mũgima we tondũ rĩu ta rĩu tũngĩambĩrĩria kũrũa nawe haha njogu rĩ andũ moke haha no marigwo atĩ nũ mũũgĩ aya ningĩ rĩ nũ wambĩrĩirie ũrĩa ũngĩ ti ta andũ erĩ akĩĩgu mararũa hamwe na no mũhaka rĩrĩ mũndũ ũmwe akagũa ona mũciĩ ndũkuona ona mũciĩ athuri na mũtumia mahota kwambia kũgathana hau gũkararania no mũhaka mũndũ ũmwe ohĩge tondũ ona mũciĩ kũrĩa tũikaraga njogu Mr. Njogu andũ matikaranagia nĩ kwagĩra gũtirĩ mũndũ mwega no andũ maikaranagia rĩrĩ nĩ ũũgĩ na mũtongoria ũcio ũkũrumana na nĩndakwĩra rĩngĩ we ũrarumanire we ndũrĩ mũũgĩ ithuĩ no tuge we ndũrĩ mũũgĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio nĩgetha ũmũrume ta ũrĩa twana tũrumanaga tũtaramenya nĩ atĩa tũreka rĩ ta wĩcirĩ ndĩthecereire haha numage mũndũ harĩa na nĩ mũtumia mũgima kana mũthuri mũgima kana rĩu ta mũtongoria nĩ ona nĩ njokete kuona andũ mararuma nginya president ngamaka mũno ngariga atĩ andũ aya kamũtoya atĩ president nĩ gũthurwo athurĩtwo nĩ mwathani mũitĩrĩrie maguta nĩ mwathani na ningĩ rĩ president angĩrakara ene mwene tuona ũru bũrũri eni angĩrakara kana oige kĩũndũ ona ithuĩ tũtingĩthi wega tondũ president aragia mũgambo wa Ngai nĩ Ngai wa mũthurire na nĩ ũkuona mũndũ ethecereire tu mũrume niĩ ona ndĩronire kairĩtu kangĩ ici mwĩtaga social media ndĩrona handũ ga clip ka kairĩtu na kairĩtu kanini kararangia gakĩraga mũtongoria atĩ shame on you gakarangia na nĩ president karera kauiga sentence igĩrĩ shame on you ta wĩcirie ũcio nĩ mwana
na mwana uyu arutitwo nu githiti uri onete aciari magika no muhaka wetwo mutongoria etika mutongoria na mutongoria thiaga mbere na agiro ni gukorwo ya very good example ona ibuku ria Ngai ni roiga ati uri okahitithia kamwe gatutu ati no ihiga ria githii ngingo tondu hindi oreka uguo urahitithia ciana nyingi muno tondu uraruta ciana atiriri uguo niguo kuruma naguo ati gutiri mundu batie kuheo gitio no ungienda mundu akuhe gitio muhe gitio mbere ungienda mundu akwende mwende mbere niguo guthia ni tit for tat two ways traffic wenda mundu akwende ono ungienda andu aria utongoragia makwende tiga gutinda ukimera nyendai mundu ndoiga nyendai wona wamenda automatically magakwenda wamahe gitio automatically nao magakuhe gitio nindu ucio atongoria mwituei atongoria nigetha andu mekagire tiki makoiga nima ni atongoria ndona mathaa maitu ni mathira no nyende tondu wanakorwo utongoria-ini kana uri o utongoria-ini nginya muthenya wa muthi na nega ukiuma waririe atongoria Gikuyu ndie ndona tugayukanite uria tugayukanite kaindi-ini gaka na ndagika ithatu uguo ukwira ati atongoria a Gikuyu tondu kuri Gikuyu kia Rift Valley kuri giki gia Central na kuria kungi guothe mari atongoria tukumera ati uhoro wigie kwaria na mugambo umwe. Thank you muno Mr. Njogu ni ndenda kwira andu aya muraigua uria ndiroiga na ndiraria na ruga iria muiguaga tondu nani ndikire o Mugikuyu ango kuri uhoro ratumakia no gatugegia ni ithui ni uhoro ucio wa gweta ukona andu magayukanite matiganite maroiga ati ithui turumirire ng'ania ithui turumirire ng'ania nita nyumba ĩrĩa ĩtagwo ya Babeli ĩrĩa yakirwo na nĩ mũkũmenya ndĩarĩkire ithui a Gikuyu ũrĩa ingĩmwĩra na ũrĩa ingĩmũhoya rekei tũnyitane na twendane na nĩ mwĩ nyũmba nyinyi ĩragwo ĩciragwo ũtukũ na ningĩ cia mũciĩ ciragwo ti como rĩu no mũhaka tũikare thĩ tũcokanĩrĩre na tũgatĩana na ndĩragweta ũguo maingĩ wona mũndũ ũcio ũngĩ rĩ ukona ni mwega gugukira no kamutia onake ni mugi tikuga ati maundu maria oi we ndangimenya guti mundu menya maundu mothe na gutire githiji umwe gwituraga angoro ucio ni aramenya uguo we nawe nduramenya uguo ngi tukateithania na ni tubatie gutiana na tutie ona mutongoria witu wa bururi tondu niwe tukiri nake na niwe mutongoria witu na aria angi othe me wathanino na utumatie no ndoiga atiriri andu aitu ni tutiane nie ni njui maundu meri moru ma Gikuyu to ni ndi Mugikuyu na Gikuyu ki maundu maingi muno mega kacha itu ni njega muno to maundu maingi muno mega ndi magweta hindi wengi wanjita no maundu meri thikiriria ya Gikuyu aya kwi maundu meri matari mega maitu number 1 itu ni uiru njokere ringi uiru na ni uru muno kuiguira mundu uri ungi uiru Gikuyu igaciumaga iguru idinangi handu ha kuiguira mundu uiru ri nduragia mutinangia we mutinangia uraga kundinangiria niki uiru na uiru uninaga mwene na munjigwe nikio ndiramuorota ati uiru uninaga mwene ungienda wega mundu eko kaundu kega ni Ngai mundu athia gwake akamwira ndokai ni uragurire buroti ni uragurire ngari tucokerie Ngai witu ngatho tondu ni wamenya ni imaraini riu niwe next we ni worigia na kindu kiu kingi next na njokere uiru uninaga mwene that is 1 number 2 kaundu kangi gatari kega gaitu ni gukovia ni tukovagia maundu kiundu uguo wandu ramenya ni giaki na niguo ndiragia na andu kuria murimo ku ndirari mieri 6 ndaikarire gukovia maundu na nduramenya kacha ya yugaga atia ti wega gukovia kiundu utaramenya ciana cia utagukuria atiriri ureka uguo niki tiga gutinda ukimera ati akiria guo andu othe mareka ndirakeiguire niguo andu othe mararia ahaca mundu ni agio ni gukorwo principled no gekaga maundu maria uramenya ati we no wire mundu ungi ndireka o ni undu wa gitumi giki na giki na giki andu aitu twendane na tunyitane na nigetha Ngai witu ri aturathime nie ni ndarathimwo na ndakena muno ni twaraniirie na andu aingi no nie ciugo cio muthi no atwaka muno na Ngai witu akuririkanage na ugi ucio aturage akuhete nigetha ugatuheaga ndiri gwitaga kaingi ni kunjite ndiri gwitaga kaingi muno gohoro riu mama na ni ndakena muno na mugithii na mbere na wira uria muraruta asante sana
God bless you. Nĩ njũĩ nĩ waiguĩra ndeto ĩyo na nĩ ndeto nditũ na ndeto ndikĩru twamĩamũkĩra na njĩra nene makĩria na nĩ twarathimwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũgĩ mũingĩ makĩria na rĩu rĩrĩa tũrĩkoragwo nokorwo nĩ gũthurana kana twĩ mĩciĩ itũ nĩ tũrĩkoragwo tũkĩmenya maya nĩmo makinya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Ũmũthĩ ti Friday, DJ ye ndarĩ kuo thutha wa kahinda gatarĩ haraihu ti rwĩmbo tũgũkorwo tũkĩringithia rwĩmbo proper ndũgathiĩ haraihu.